Onakuo Reke tũgĩe na ciugo cia gũtũtongoria kuma Isaia 43 verses 19 ĩkuga ũũ: atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu, githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka noguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, o nakuo rũng'ũrĩ-inĩ ndũme kũgĩe na njũĩ. Kei tũhoe. Jesu, twoka mbere yaku tũkiuga nĩ thengio tondũ wa gũtũtũria, tũtigĩre harĩa tũrathiĩ, ona aciari aitũ arĩa maratwethera kĩndũ kĩa kũrĩa na cia gũthiĩ cukuru. Rathima arĩa magatũthomera ibuku rĩa Jesu, ũmagitĩre. Amen. Praise team. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha na ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũthathaiya Ngai. Tumũrĩa nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ atũhe muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rekei twambararie moko maitũ igũrũ tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na gũtirĩ Ngai ũngĩ take, na tũmũria atuĩke wa gũtũtongoria service ĩno, nĩ tondũ twĩ nake nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ya Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩtuge nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Oh, nĩtwagũtĩa, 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 nĩtwagũtĩa. Jehova, nĩtwagũtĩa, Jehova, nĩtwagũtĩa Mwana. Nĩtwagũtĩa, nĩtwagũtĩa. Nĩtwakwambararia. Ambararia Ngai, ambararia Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, no mwene nĩ mwega. Nĩtwakwambararia ngumo na ũgoci. Jehova, twakwambararia, twakwambararia Mwathani. Nĩ wega. Asante Yesu. Na ithuĩ twauga nĩ wega, twauga nĩ wega, twauga nĩ wega, twauga nĩ wega. Na ithuĩ twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Wĩre Ngai nĩ mwega, wambararie Ngai, ũmũtĩo mũnene, ũmwĩre ũrĩa agĩrĩire Wega Ngai. mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ Twauga nĩ wega. twakũinamĩrĩra, nĩ twakũneneia, Ũcio nĩ nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire Ngai. Twambararie rĩtwa rĩaku. Twacokia ngatho Ngai Mwathani. wagĩrĩire. Amũkĩra Wee ngumo wiki na nĩwe ũgoco. wagĩrĩire. Worship Asante Yesu. Worship your name. We bless you, Lord. Asante Yesu Kristo. Wega Ngai. Oh, Yesu. Wema Ngai, Mwathani. Ĩ Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ wa ma Mwathani, ndũhana mũndũ wa thĩ Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũthamaki mwega, nĩ twakũinamĩrĩra na twagũthathaiya. Twaumbũra na tũnyua twitũ atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ mũnene Mwathani, wĩ mũtheru ona wĩ mũtugi Baba. Ngoro citũ mũthamaki nĩ ciraneneia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩnene, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe Mwathani gũkũ thĩ Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ rĩtheru, nĩ rĩtheru mũno Ngai, nĩ rĩ mũthiringo mũraihu na igũrũ Mwathani, kũrĩa atheru mateng'eraga makona kĩhurũko. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra wĩ mwega, twoka gũkwĩra wĩ mũnene, twoka gũkwĩra wĩ mũtheru Baba, twoka kuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa Mwathani Ngai mũnene tawe. Thengio Baba, nĩ twagũtĩĩa mũno, twakũinamĩrĩra na twathathaia rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani. Lwathakame ya Immanueli mwene, naone yamaniketyalwa mathina ragekopyo Nĩ ihinda rĩa kwĩrira mehia maitũ, wĩtware mbere ya Ngai, ũkonifesi mehia maku mbere ya Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku kũrekera na gũtheria. Open your mouth, wĩre Ngai wĩ mwĩhia ona wakuona, nĩgetha akũrekere, nĩ tondũ ona ũkauga ndũrĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ũkwĩhenia na ũma ndũrĩ thĩinĩ waku. Humbũra wĩre Ngai akũrekere na agũtherie, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũnene. Ndĩ mwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kuma gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru. Papa, tweneana moko-inĩ maku tũkiumbũra tũrĩheio na watuona Mwathani. Tũtiagĩrĩire Ngai witũ ona gũthengera kĩgongona gĩaku rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ. Mwathani, nĩ twoka tũiyũrĩtwo mũthamaki mũnene, tũkĩhera mehia maitũ mothe, tũkiuga tũrĩ core tũrĩ mbere ya gĩkongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩhĩtie Ngai witũ tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Mwathani. Nĩ tumĩte wega-inĩ waku Ngai witũ tũgethondekera njĩra citũ Mwathani. Nĩ tũrenda kuga mũthamaki tũrekerwo nĩwe na tũthambio nĩwe Mwathani. Nĩ tondũ Jehova Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũingĩ. Tũrekere mehia maitũ mothe Ngai. Tũrekere waganu witũ Mwathani. Tũrekere mahĩtia mothe mũthamaki mwega. Nĩ tondũ tũrĩheio na watuona. Tũthambie na thakame ya Jesu Kristo ũrĩa anjĩkire mũtharaba-inĩ Mwathani. No tũtue atheru na thingu mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki. Ona andũ mangĩkuĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya msamaha mũthamaki mwega. Tũrekere Jehova Ngai. Tũtherie Mwathani. Tũthambie Jehova. No ũroigire tũke tũcire. Ona mangĩkorwo matunĩte atĩa ta thakame Mwathani. Jehova Ngai, you are so faithful to forgive and even to forget all our sins. Nĩ twakena Mwathani nĩ thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ ĩrĩa ĩtheragia mehia maitũ tũgatuĩka as white as snow, dear Lord. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũtheria. Thengiũ Ngai witũ nĩ gũtwĩtĩkĩra. Thengiũ Mwathani nĩ gũtũcokia kiugo-inĩ gĩaku. Amũkĩra ũgoci na riri na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Wĩ mũnene Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani. Nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho nĩ marĩa Ngai agwĩkĩire. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ũmũcokerie ngatho nĩ kũrĩa akũrutĩte na harĩa agũkinyĩtie. Ũmũcokerie ngatho nĩ marĩa ekĩte na marĩa atekĩte. Ũmwĩre nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ona waga maũndũ manene ũgima wa mwĩrĩ nĩ akũhete. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire, ĩra Ngai nĩ wega, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Thengio Mwathani, nĩ twagũtĩa, nĩ twauga nĩ thengio. Thank you mũno Jehova. We thank you, we thank you Jesus. Thank you Jehovah, thank you King of all the glory. Nĩ wega, nĩ wega Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Asante Yesu, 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 asante Yesu. Baba, nĩ twauga nĩ wega na nĩ twauga nĩ thengio Mwathani. Nĩ twauga nĩ thengio nĩ marĩa wĩkĩte. Nĩ twauga nĩ thengio nĩ marĩa ũtekĩte. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũhonia. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtũkua Mwathani. Nĩ twauga nĩ wega nĩ gũtwĩkĩra maũndũ mega na maũtugi Jehova. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tukisema ni asante. Thengio mũno Mwathani nĩ tondũ ũkoretwo Ngai hamwe na ithuĩ. Thengio Ngai witũ nĩ irio cia kũrĩa, nguo cia kwĩhumba ona kũrĩa tũkomaga Mwathani. Nĩ twauga nĩ wega na nĩ twauga nĩ thengio Ngai. Ũtwĩkĩre maingĩ na manene Mwathani tũtangĩhota kũmatarĩria marĩ mothe nĩ tondũ nĩ maingĩ mũthamaki tũrenda kuga ta Daudi atĩ maana mũthanga wa iria ona tũkambĩrĩria kũmatara thaa ici Mwathani matingĩthira no thĩinĩ wa ũrikĩru wa ngoro citũ twaumbũra na tũnua twitũ atĩ nĩ thengio. Thengio Mwathani nĩ maũndũ mega na maũtugi wĩkĩire ngoro cia andũ aku na andũ aku Mwathani. Tunasema ni asante, hakuna Mungu kama wewe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Jehova takwambalalia Jehova twakwambalalia, Jehova twakwambalalia, mũrũimbara wa kũgegania. Jehova twakwambalalia, Jehova twakwambalalia, Jehova Jehova twakwambararia mũrũibara wa kũgegania. Ũneane mabatara maku kũrĩ Ngai. Mĩrigo ĩrĩa ũkira ũkuĩte mĩritũ no tũremwo nĩ kũmĩgweta, ithuĩ tũrahoithia, no we nĩwe ũmĩũĩ. Surrender them before God, tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Aratwĩra tũre mĩrigo ĩrĩa mĩritũ tũkuĩte, na Ngai witũ nĩ egũtũhe kĩhurũko. Mũnengere na umbũre na kanyua gaku, tondũ ũkire ũmĩtitikĩte. Nengera Ngai mũnene, tondũ ena hinya na ena ũhoti wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Surrender yourself before God. Neana mabatara maku mothe kwĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ egũgũkuĩra nĩ tondũ nĩ mũnene. Hallelujah. Thank you, Jesus. Baba mũtheru na mũtugi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa na twakwambararia Mwathani, tondũ we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Gũtirĩ ũndũ wanakũrema, Ngai witũ. Mothe twanakũrehera wanamahota, tondũ we wĩ Ngai. Mũthamaki mwega, rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengio nĩ tondũ wa ngoro ici ciũkire ititikĩte mĩrigo mĩritũ, Mwathani, na ciare thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Kiugo gĩaku kĩrauga, Mwathani, tũrehe mĩrigo ĩrĩa yothe mĩritũ tũtitikĩte na nĩ ũgũtũhe kĩhurũko. Heaya kĩhurũko, Mwathani, nĩ tondũ nĩ mokire. Mahe icoki rĩaku rĩhũthũ, Mwathani, nĩ tondũ nĩ rĩnyoroku, nĩgetha marĩkue. Mwathani, amwe nĩ mokire marwarĩte. Mũthamaki mwega, nĩ ũhonanagia, honia ya Ngai. Angĩ mokire matitikĩte bamĩrĩ ciao nĩ marĩa, Mwathani, maragerera. Makuĩre mĩrigo ya bamĩrĩ yao, Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Amwe mokire, mũthamaki mũnene, mabatarĩtio nĩ wega waku. Mahe wega waku, Mwathani. Arĩa angĩ mokire ngoro ciao cinamanĩte, mũinamũri wa ngoro, inamũraya baba. Angĩ mokire, mũthamaki mũnene, makĩrĩraga, mabatarĩtio kũgirio maithori nĩwe Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai, giria aya maithori ma, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Angĩ mokire, mũthamaki mũnene, matitikĩtie andũ ao, mũthamaki, tondũ nĩ maragerera maũndũ maritũ, Mwathani, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũremagwo nĩguo, Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũtũraga muoyo, ririkana andũ aya othe, Mwathani. Mĩrigo yao yothe nĩ twamĩtitika na twamĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũrĩithi ũrĩa mwega, marĩithie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Matuge nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mende, Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Marigite, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrigitanaga. Meke maũndũ mega na maũtugi, Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema, Ngai. Thengio, Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmarĩithia kũringana na ũrĩa ũkuona kũmagĩrĩire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thengio, Mwathani, nĩ tondũ wa ciana ici nini. Mũthamaki mwega, onacio ciĩna mabatara matiganĩte. Maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Marũgamie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mairigitĩre, Mwathani, no marigicĩrie na rũirigo rwaku, Jehova. Arĩa ngoma atangĩmona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, make mwako mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkire, Mwathani, ngoro citũ inyotete na ikahũtĩra kiugo gĩaku, mũthamaki mwega, nĩ tondũ ndũnganagia andũ okua oro ũguo. Mwathani, nĩ wega, Jehova Ngai, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya tawe, kĩrĩa kĩrĩ ũhoti tawe, ona kĩrĩa gĩkaga magegania. Mwathani, waragia kiugo gĩka make difference in our lives, oh God, nĩ tondũ wacemanagia na andũ marwarĩte, ũkamera moe ibarĩ ciao metware. Ũgacemania, mũthamaki na mwega, mena ngoma, Ngai witũ, ũgaciathĩrĩra irima-inĩ rĩa mũro, ũgaciathĩrĩra nginyagia irima-inĩ rĩa nduma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuĩ, Mwathani, nĩ tũkire, nĩ tũrahoya kiugo gĩaku kĩgĩe na andũ thĩinĩ witũ. Arĩria ngoro citũ, Mwathani, warĩrie mĩtũrĩre itũ, warĩrie mathĩna maitũ, warĩrie mĩrigo itũ yothe, nĩgetha tuoe ibarĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩtware kũringana na kiugo gĩaku, Ngai. Thank you, Mwathani, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ tũkũhũnio nĩwe twĩ metha-inĩ yaku. Mwathani, ndũgatũtige oro ũguo, Ngai. Mwathani, tũrĩmĩre nĩgetha ũtwande rĩngĩ, ũtũrũgamie rĩngĩ, Mwathani, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Arĩa marenda kũhũnio nĩ kiugo gĩaku, ũmahũnie. Arĩa marenda kũgirio maithori kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, wĩke ũguo. Arĩa marenda, mũthamaki mwega, gũkĩrio rĩngĩ, mũthamaki mwega, ĩka ũguo kũringana na kiugo gĩaku kĩ muoyo. Thengio nĩ ũrĩa wĩokeire kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, twamwambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku, mũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa goro ona kĩa bata nĩ tondũ wa ngoro ici Mwathani, nĩgetha arie meciria maku Jehova kũringana na ũrĩa we ũmwene wendete na kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Ngai, reke akĩrutũrũre Mwathani, because Jehovah God wĩna gĩtũmi nĩ tondũ wa ithuĩ Mwathani, nĩgetha tũgunĩke nĩ kiugo gĩaku na tũrũgamio nĩkĩo Mwathani. Tweneana na kũrĩ we Ngai, tũkĩmenyaga nĩ watũigua na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgĩtwĩkaga wega tondũ twĩ ciana ciaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we Ka gũkũ thĩ o ta ta igũrũ. Tũmũthuri citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matũyagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ ihinda rĩu rĩa presentation na tũkwambĩrĩrio nĩ Regina Wambui. Praise God. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ ni mwaigua ndetwo Regina Wambui na nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atokĩte thĩ, warutagĩrwo magongona mambũri oro hamwe na ng'ombe, woi magongona ma njino, ũgĩcoka ũkĩona nĩ wega ũgĩtũtũmĩra mwana ũcio, oro ũcio waku wa mũmwe, atuĩke ta igongona itheru. Amũkĩra. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Kũgerera thakame yake rĩu nĩatũnyitithanirie tũgĩtuĩka nyũmba ĩmwe, tũgĩtuĩka nyũmba ya Ngai. Atua gũcoka gwa Ithe witũ ndatũtigire oro ũguo, twatigĩirwo Roho Mũtheru ĩ nĩgetha tũikaragie. Amũkĩra ngumo na ũgoci, ũnene na hinya nĩ ciaku, ũhoti hamwe na ũhotani, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We Ngai, amũkĩra ngumo na ũgoci, ũnene na hinya nĩ ciaku, ũhoti hamwe na ũhotani, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Tũmũhũrĩrei rũhĩ. Rĩu rĩngĩ nĩ children songs, arabu tũcokererwo nĩ teacher songs. Children songs. wewe ndugu usiyeamini, unayetangatanga, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Na wewe ndugu usiyeamini, unayetangatanga, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Ah, utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Ah, Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda. Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda. Ah, utavuna ulichopanda, Utavuna ulichopanda. Ah, Bwana Yesu ndiye mchungaji mwema, utavuna ulichopanda. Sunday school teachers. Mutemo haderoine, mutemo haderoine, onei matunda magwo, onei matunda magwo, onei matunda magwo, onei matunda magwo. Nĩ ithuĩ tũciarĩre Ngai maciaro, na ithuĩ tũcia na ithuĩ tũcia oya wendo, oya thayũ, oya kwĩnyita. Ngai nĩ abatairio nĩ mothe, oya ũtugi, oya wega, oya thayũ. Ngai nĩ abatairio nĩ mothe. Savior will cover me. Have security under the Mahũrĩrai rũhĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa A Man of God. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Anjĩkai ũguo ngeithia ĩrĩa raini. Mwathani agocwo. Ah, tũrĩkanĩire nĩ mũthĩ nĩ kanitha wa church school. Ah, na koguo nĩ ngũthoma gacunjĩ o karĩ haha kanini kuma mbuku ya Efeso chapter 6 kuma verse 13 nginyagia 18. Niho turenda kũ dramatize na ndũmĩrĩri ĩno yandĩkĩtwo nĩ Paul rĩrĩa arĩ kũrĩa Roma, njera-inĩ cia Roma, rĩrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa kwaria ũhoro wa ma kana ũhoro mwega. Kũu njera ohetwo nĩ kwarĩ na thigari ciĩhumbĩte ũrĩa thigari ciĩhumbaga. Reke tuge arĩa mathiĩte kĩng'ong'o nĩ monete ũrĩa thigari cia njera ikoragwo ihiana. Na rĩmwe Paulo nĩ arorire ũrĩa mũthigari ũmwe ehumbĩte, akĩmũrorania akĩmũrorania na akĩgĩa na ndũmĩrĩri ĩno aheirwo nĩ Ngai ĩrĩa atũmire kũrĩ kanitha wa Efeso, nayo ĩrĩ thĩinĩ wa kuma verse 13 nginyagia 18. Na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtirĩrĩria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Rĩu nĩ mehandĩte na indo cia mbara menacio hau. Verse 14 ĩkauga nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgirĩrĩria gĩthũri karĩa ka ũthingu. Humbei gako gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu nĩ mehumba, na mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Nĩ hĩndĩ maroha magũrũ. Aya, ningĩ gũkĩra icio ciothe rĩ, mwĩoe ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoreria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. 17. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho, Naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Na ngĩrĩkia, ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩra hingo ciothe mũrĩ na roho na mũikarage na mũgĩkaga o ũguo-rĩ, mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩra andũ arĩa amũre othe. Amen. Amen. Thigari weita ne ndĩmũthigari weita-inĩ ndĩmũthigari weita-inĩ ndĩmũthigari weita-inĩ rĩa Jesu ndĩmũthiga. Watoto tusimame. Weita-inĩ, I'm a soldier. Ona inyuĩ mũine rwĩmbo I'm a rũu. Soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. If I die, let me die in the army. If I die, let me die. If I die, let me die in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Ndĩmũthigari weita nĩ ndĩmũthiga kanitha tũrũgame ita-inĩ ndĩmũthigari ita-inĩ ndĩmũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Jesũ ona ndaina reke nyine ona ndaina reke nyine ona ndaina ndĩmũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Jesũ niĩ ndaroga reke ndũge niĩ ndaroga niĩ ndaroga reke ndũge ndĩmũthigari wĩ ita-inĩ rĩa Jesũ. Twambĩrĩrie kũhũra hĩ. Hũra hĩ. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tũhũre wega. Wambarario Ngai wa Ngai ciothe. Wambarario. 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 Wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũnene. Wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũnene. Tũkwendete Ngai wa Ngai ciothe. Tũkwendete. Tũkwendete Ngai wa Ngai ciothe. Tũkwendete. Wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũnene. Wĩ mũnene Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ mũnene. Wambarario Jesũ, wambarario. Wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario, wambarario Jesũ, wambarario. Ewe mũnene Ngai, we mũnene. Wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũnene. Twagũtĩĩa Jesũ, twagũtĩĩa. Twagũtĩĩa Nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩkĩo tũrathimĩte na arutani ega. Nĩkĩo tũroiga nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Twoka gũkwĩra nĩ wega, twoka gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. 1 2 3 4 Jesus. Rĩu nĩ ihinda rĩa mass choir. Kwanĩrĩria maũndũ ma kanitha, Apostles Creed, Elder Gachero. Mwathani agocwo. Tũhũrĩre programa witũ hĩ ena ũcamba mũingĩ na nĩ agũthiĩ kũraihu, ĩtiguo? We appreciate her so much. Njĩtagwo ũguo igua anĩrĩra Elder Macharia wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ndĩna thayũ ngakena ngĩmũrehera manĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũkenete? Angĩkorwo nĩ ũkenete, geithio ũcio mũriganĩtie, mwĩre karibu na wathĩke, werwo ũndũ ũgathĩka. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe arĩa mwĩkinyĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya mwathani, nĩgetha tũgĩe ũhoro wa gũtungatĩrwo nĩ mwathani tũrĩ hamwe. Nĩ wĩkĩte wega, ĩra ũcio ũngĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka. Njoke nyite ũgeni arĩa othe mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende gũkũmenya, no twende tũkũgeithie na tũkũhe kĩheo kĩnini. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, no ngũrie na gĩtĩo harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre kũrũgama, wĩtĩkĩre kũrũgama harĩa ũrĩ kũgeithie. Yes, twĩ na ageni, tũmahũrĩre rũhĩ. Ndũgaikare thĩ ũtageithĩtio nĩ deacon na akũhe kĩheo, na tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gũthura gũka gũkũ tũthome hamwe. Gũkũ gwĩtagwo PCA Karatina Church, na nĩ tũkenaga na twendete ageni. No tũmũrie na gĩtĩo mũthomage hamwe na ithuĩ angĩkorwo mũrĩ gũkũ gũikara, no angĩkorwo nĩ gũcera kũrĩa ũthomaga, wacoka ũtware ngeithi citũ cia wendo wa Kristo. Tuwapigie makofi tena. Tũrĩ na ageni arĩa matwĩroragĩra kũhĩtũkĩra mitandao itũ, onao nĩ tũmendete na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wao gũthoma hamwe na ithuĩ. Tũma appreciate onakorwo tũtiramona. Asanti sana. Nĩngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũgeni thĩinĩ wa parish ĩno, etagwo Elder Ezekiel Mũrĩithi. Elder Ezekiel Mũrĩithi aumĩte Nairobi South Presbytery kũrĩa Nairobi. Parish ĩtagwo Unity na congregation no Unity, na nĩ elder thĩinĩ wa kanitha wa PCA, na pia nĩ mũrutwo wa theology kũrĩa PUEA. PUEA nĩ Presbyterian University. Tumu appreciate mũno. Karibu sana elder, Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũtũmĩka nĩwe gũtũrehera ndũmĩrĩri yake. Nĩngwenda kũnyita ũgeni group on duty nĩ church school. Nĩ wega nĩ kwĩrutĩra na nĩ mũratongoria wega, mũrathimwo mũno, tũma appreciate. Naguo mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte tũgatongorio nĩ all the church elders. All the church elders meharĩrie, nĩo magatongoria mũthenya wa Sunday. District fellowships cihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday, district ya Shalom nĩ mũgacemania kwa Elizabeth wa Rũgũrũ wa Mwangi. Kũrĩa Mũthua Rento kwambĩrĩria thaa 11. Nayo district ya Neema nĩ mũgacemania mũthenya ũcio wa wetatũ kwa Joyce Wanjirũ, Karĩndũndũ Shopping Center, kwambĩrĩria thaa 11. Na no wega menyithia andũ othe a Neema district atĩ twarĩkia service macemanie othe kũrĩa Youth Hall, nĩ tondũ function ĩyo mũrĩ nayo. Mũthenya wa Thursday, district ya Macedonia mũgakorwo kwa Beatrice Kabogoro, aikaraga Gĩthima Village. Members othe nĩ marorio magacemania Maathai Supermarket thaa 9 na 20, nĩgetha mahote gũtwarana marĩ hamwe. Emmanuel, inyuĩ mũgakorwo kwa Kezia Karanja na family yake, nĩ arĩa maikaraga kũrĩa Jambo hakuhĩ na Oldoio Hotel. Naguo mũthenya wa Friday nĩ district ya Ebenezer, magakorwo mũciĩ kwa Ruth Wanjĩhia kũrĩa Karogoto kwanjĩrĩria thaa 11, I mean, thaa 10:30. Ũtugi magacemania kwa Deacon Nancy Mwangi, aikaraga Kangoco. Members nĩ marorio magacemania harĩa Samkem Chemist, nĩgetha matwarane marĩ hamwe thaa 10:30. Jerusalem magakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. Nao Jordan magacemania kwa Mr and Mrs Mugo kũrĩa Kawangware thaa 11 ĩgĩtigia quarter. Peniel mũgathiĩ mũciĩ kwa Irene Ikubu kwa mbarĩ ya Mũya kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Baraka, na inyuĩ mũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Shunem mũgathiĩ mahoya kwa Mr and Mrs Mũriũki wa Gakuhĩ kũrĩa Jambo kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter. Tumaini, na inyuĩ mũgathiĩ kwa Mr and Mrs Kanja, ũrĩa ũikaraga o hau hakuhĩ na AP Chapel, thaa 11. Bethlehem mũgathiĩ kwa Christine Mũriũki, aikaraga gĩa Kairũ, plot ĩrĩa ĩriganĩtie na Riverside Shop, kwambĩrĩria thaa 11. Momanĩrĩra macio mangĩ mahana ta ũũ: nĩ gũgakorwo na AA group session kana Alcoholic Anonymous group session mũthenya wa wetatũ, mweri 19 mweri ũyũ, kwambĩrĩria thaa 11 ĩtigĩtie quarter kũrĩa Youth Hall. Tũramũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na igongona rĩa Covenant Renewal, kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai, mũthenya wa Sunday, Sunday ĩno yũkĩte, mweri 23, o gũkũ gwitũ na congregation citũ ciothe, na andũ nĩ marorio meharĩrie nĩgetha merũhie wĩtĩkio wao harĩ Kristo. Na mũthenya ũcio nĩ gũgakorwo na bahasha special iria ikaheanwo andũ makĩingĩra, nĩgetha ũhote kũharĩria kĩrĩa ũbangĩte ũkĩerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. No tũramũmenyithia atĩ TE programs registration no ĩrathiĩ na mbere. Mũndũ ũngĩenda kwĩyandĩkithia one church secretary na ayandĩkithie na ciringi 500. Menyithia kĩu kĩngĩ no kĩrĩa twanĩrĩire gĩa kuma Nyeri County Government, Nyeri County Enterprise Development Fund Board, mena mbeca maraheana cia gũkombithania kũrĩ aruti ahũri biacara arĩa marĩ thĩinĩ wa Nyeri County, arĩ mũndũ kĩũmbe, arĩ kambuni, arĩ ngurubu kana society, nĩ marorio ma apply loan, na maũndũ marĩa marabatara me haha. No wone secretary harĩa nĩgetha ũgĩe na more information, na application cikahingwo mweri 28 wa February. Wedding bands, nĩ ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Mark Gacũhĩ Mũragũri, mũriũ wa John and Leah Mũragũri wa kanitha wa ACK St. Paul South C, makĩhikithanio na Sally wa Mũyũ Kahiga, mwarĩ wa Eunice Nyagũthiĩ wa kanitha wa PCA Karatina. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota kũgiria andũ acio magwatanio na kũhikania gũtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ ũkahikithanio kanitha-inĩ wa ACK Kenyatta Road. Mũthenya wa mweri 22 nĩ njume ĩno yũkĩte kwambĩrĩria thaa 4. Marũa mao maumĩte kũrĩ Vika ACK Kenyatta Road Church. Hena rĩanĩrĩra rĩngĩ rĩa ũhiki, kwanĩrĩra ũhiki. Nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ John Njogu Mũrĩithi na mũtumia wake Mary wa Ngũi wa Njirũ, andũ a mũciĩ wa PCA Karura Church, location ya Ragati gwa Chief James Mwangi, nĩ mekwenda kwandĩkithia na kũrathimĩrwo ũhiki wao. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Akristiano kanitha-inĩ wa Kristo, nĩagĩrĩirwo nĩ kumbũra ũndũ ũcio na wĩkĩrwo kĩhoto. Kwaga kĩgiria, andũ acio nĩ makahikithanio mweri 1 wa gatatũ mwaka ũyũ, mũthenya wa Jumamosi thaa 4 cia kĩroko kanitha-inĩ wa PCA Karura Church. Ũhoro ũyũ nĩ wanĩrĩrwo maita 3 makanitha-inĩ mothe thĩinĩ wa Karatina Parish. Marũa maya magacokio kũrĩ mũtungatĩri wa PCA Karatina Parish thutha wa kwanĩrĩrwo. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ, Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Twĩna ngatho ciumĩte kũrĩ family ya Elizabeth wa Rũgũrũ Mwangi, agĩcokeria ngatho kanitha hamwe na members othe nĩ ũndũ wa ũrĩa maranyitĩrĩire ihinda rĩrĩa mararĩ narĩo iritũ rĩa gũtigwo nĩ mwendwa wao mũthuriwe Mr. Mwangi. Ngatho cia mwanya ithiĩ kũrĩ Parish Minister, leadership ya kanitha, Women's Guild na Shalom District, na magakena nĩ tondũ mwamonirie wendo mũnene, na nĩ ũndũ wa ũguo macoketie ngatho na bahasha ya ciringi 2000. Maheo makobi nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ladies othe nĩ mararirikania atĩ ũmũthĩ kwĩna fellowship yao kũrĩa Siloam Church kwambĩrĩria thaa 8, koguo macemanie kuo. Members nĩ mararirikanio o rĩngĩ atĩ ũngĩkorwo kandi yaku ya gĩathĩ nĩ ũkoretwo harĩa nja harĩ Asha Wambu, ũhĩtũkĩre ho woe, na tũkaririkania deacons onao mateithĩrĩrie gũtwarĩra members kandi ciao kũu district-inĩ. Na ngĩrĩkĩrĩria, nĩ mwanĩrĩirwo last Sunday atĩ ũmũthĩ church school nĩ magũtũtongoria, makĩenda still tũmanyitĩrĩre nĩgetha tũmahe indo citũ mahote gũkinyanĩria project kana programs iria menacio mwaka ũyũ. Ĩmwe yao ĩrĩ vocational Bible study mweri-inĩ wa 4, na nĩkĩo marĩ kuo ũmũthĩ tũrathoma hamwe nao. Oguo nĩ maroria members na gĩtĩo tũmanyitĩrĩre na indo citũ nĩgetha mahote gũkinyanĩria budget yao na maũndũ marĩa mothe magĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩrio kũrĩ ciana citũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Koguo hĩndĩ ya mũhothi nĩ tũgũkorwo na kĩondo nĩgetha tũhote kũma-support. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũma-support? Nĩ mũgwĩtĩkĩra members? Nĩ tũramũria na gĩtĩo na tũgakena nĩ tondũ ciana citũ nĩcio kanitha wa rũciũ. Mũkĩrĩkĩrĩria no tũkũmũmenyithia atĩ ndĩrerwo officers a kuma SHA marĩ harĩa nja rĩngĩ nĩgetha mahote kwandĩkithia mũndũ kana gũcokia kĩũria ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ SHA. Hau nĩho tũgũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. God bless you. Hũrĩrai rũhĩ. No tũrathiĩ mbere wega, na rĩu nĩ ihinda rĩa ciana kũhoerwo na Elder Gacerũ. Twana ukai. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro, twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ, Jesu nĩenda twana tuothe. Twana mũtiranyinithia tũine na tũkũina na rhythm ĩyo, thĩ tiguo? Ĩni. Jesu nĩenda twana tuothe nĩatwendete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ Jesu nĩenda twana tuothe ndete na ngoro twana twa kũndũ guothe no ta tũmwe kwa Jesu Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ twana mũrĩega o rĩngĩ twana mũrĩega Ĩĩ we wĩ mwega. Ona niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Jesu nĩ kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ah, nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai kũheana kanya gaka ah, na tũgoka mbere ya kĩgongona nĩgetha tũhoe mwathani atũrathime. Githĩ tiguo? Aciari nĩ ngũmũria na gĩtĩo nĩ wĩigĩrĩrĩki waku kũmenya kana mwana waku nĩ mũbatithie. Ĩĩ, nĩ ũru mũno gũtũra na mwana thĩinĩ wa kanitha tũrĩ o kuo na mwana atũre atarĩ mũbatithie. Koguo harĩa wanyonera hau nĩho wabici yakwa ĩkoragwo ĩrĩ na no twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũkwambĩrĩria gũthoma na mwana abatithio. Nawe wĩ full member. Nĩ ũru mũno rĩrĩa mũtungatĩri arĩ gũkũ ũkareka ũhĩtũkĩrĩrwo na nĩ ũramenya atĩ ndũrĩ na mũhingo na mwana agaikara o atarĩ mũbatithie. Nĩ ũru. Nawe wĩikarĩte kũu thĩ na nĩ ũĩ kwĩbanga na mathaa maku na nĩ wĩyũragia ũngĩka atĩa nĩgetha wamũkĩrwo onawe ũrĩage gĩathĩ. Wĩbange. Maũndũ nĩ kwaranĩria na maũndũ magathondekwo wega na ihinda rĩgakinyanĩra nĩgetha ithuothe tũtuĩke akristo kũna. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na ũkiumbũra ũrĩa wĩtĩkĩtie tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa kwerũhia mĩhĩtwa itũ. Thikĩrĩria ũrĩa ũraumbũra na nĩgetha onawe ũthiĩ na mbere na kwerũhia wĩtĩkio ũcio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ thĩ acithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda. Tũkamenya wendo waku Ngai nĩ ma nĩ wa magegania, nĩkĩo ithuĩ mwathani tũtangĩhota kũũkinyia mũthia. Atĩ ithuĩ ona tũrĩ oru ũguo Baba tũrĩ oru, we Ngai no ũtwendete. Na nĩkĩo ũtũhete ngerenwa ici cia goro, ciana ici irũgamĩte mbere itũ mwathani, tũracineana moko-inĩ maku. Nĩ tondũ nĩ tũĩ guoko gwaku nokuo kũrĩ hinya na nokuo kũrĩ ũhoti wa kũmagitĩra kũrĩ mogwati marĩa mangĩmakora, ona wa kũmakinyĩria wega waku mwathani, wa kũmekĩra nyota ya kiugo gĩaku kĩrĩa mwathani Ngai gĩkũmakũria marĩ thĩinĩ wa wega-inĩ ũcio. Githĩ ti kiugo gĩaku Ngai gĩtwĩrĩte atĩ tũmathe ũthamaki wa Ngai mbere nĩgetha maũndũ maya mangĩ mothe ũtũkĩrĩrĩrie. Ici ciana mwathani Ngai twakũhoya ĩtĩkĩra kũmahe nyota ya kiugo gĩaku. Ũguo mwathani Ngai tũrona magĩtũhe drama ya maũndũ marĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩu rĩa Efeso. Nĩ ihoya ritũ mwathani Ũngĩreka maikare thĩinĩ wao, ũndũ ũcio wĩyandĩke thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, Mwathani Jesu, nĩgetha Baba matunda marĩa mega maumanaga na kũrĩ we matuĩke ma kuonekana thĩinĩ wao. Reke makũre o ta ũrĩa we Jesu wakũrire, ũkĩũhĩgaga, ũkĩnenehaga, o ũkĩendagwo nĩ Ngai o hamwe na andũ. Nĩ ihoya ritũ ithuĩ ta aciari atĩ thĩinĩ wa ũtũũro wao wa thutha-inĩ ũgatuĩka wa kwagĩrĩra na wa gũkũgocithia. Nĩ wega Ngai, tondũ nĩ ma twakũhoya nĩ ũtũiguaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Ngai amũrathime. Kĩte ona kana mwĩcũranie maũndũ ma tene. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka oro rĩu. Githĩ mũtirĩkĩũmenya? Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ, o nakuo rũngũrũ-inĩ ndũme kũgĩe na njũũĩ. Nyamũ cia gĩthaka ta mbwe na nyaga nĩikanjĩkĩrĩra, nĩgũkorwo kũu werũ-inĩ nĩngatũma kũgĩe na maaĩ, o na ndũme o kũu rũngũrũ-inĩ kũgĩe na njũũĩ, nĩgeetha andũ akwa manyuuage maaĩ kuo, o na andũ akwa athuure, nao nĩo andũ arĩa ndeyũmbĩire, nĩgeetha maheanage ũhoro ũrĩa njagĩrĩirwo nĩgũkumagio. No rĩrĩ, wee Jakubu, o na gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ndũigana kũngaĩra, nĩ gũtua mũtuĩte atĩ ndĩmũnogetie. Wee Isiraeli, wee ndwandeheire mbũri ciaku cia mahaki ma njino, o na kana ũkĩnjĩkĩrĩra na ũndũ wa kũndutĩra magongona. Ndikũhatĩrĩirie ũndutĩre indo ciaku cia magongona ta mũtu, o na kana ngakũnogia nĩ gũgwĩtia mahuti marĩa manungaga wega. Wee-rĩ, ndũngũrĩire igwa iria irĩ mũrĩo, o na kana ũkahũũnia maguta ma magongona maku. No rĩrĩ, wee ũũhatĩrĩirie ũkaanyariira na ũndũ wa mehia maku, o na ũkaanogia na mawaganu maku. Niĩ o na niĩ-rĩ, nĩ niĩ ũrĩa ũhuuraga mahĩtia maku mathire biũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩyendeire gwĩka ũguo, na ndigacooka kũririkana mehia maku. Ta ndirikania maũndũ, na tũtue ciira twĩ hamwe. Ningĩ ũhoro waku-rĩ, ũũgũrĩire nĩgeetha ũhootane ciira. Na rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Ngai. Tũmũhũrĩrei rũhĩ rwega. Tũgwĩta mũhunjia witũ 483 new, old 372. Rũgamai. Unjarahure Mwathani, unjarahure, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Unjarahure Mwathani, unjarahure, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ, no ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani. ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku mwarĩ wa ithe witũ ũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akaigua ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio gwaku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio gwaku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ akwĩra nĩnjũĩ wĩiguĩte atĩ wĩ muoyo na nĩgũkua ũkuĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkua thayũ ngoro-inĩ tha nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Jesũ ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Mwathani Ngai ithe witũ mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ twagũtĩa na nĩ twakũhoya atĩ ũngĩtũteithia nĩgetha tũgĩe na thayũ waku tũkĩigua kiugo gĩaku ũtũteithie gĩtonye thĩinĩ wa ngoro citũ gĩtũgarũre nĩgetha mwathani ũtũkũre kuma mehia-inĩ na wona weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku ithe witũ. Mwaka ũcio wa 98 na nginya ũmũthĩ ũyũ no ngocaga Ngai ndĩ mũhonoku na ndwaranĩte hamwe nake mwathani arogocwo. Nĩ ndũmirwo na ngeithi nĩ bamĩrĩ tũtinoka nao no manjĩrire ndakinya ndĩmũhe ngeithi ciao nĩ mwaciamũkĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka nĩ gũthoma ndĩrathoma kũrĩa university itũ ya Puea na ngĩthoma ndĩrathomera ũtungatĩri nĩ tondũ kwa ihinda rĩa mĩaka 17 ngoretwo ngĩtungata ta evangelist no rĩu Ngai arona arĩ wega ndungate gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa mũtungatĩri na koguo ndĩ cukuru na no ndĩragatha Ngai ona ngĩthomaga. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro wa thimu itũ ĩrĩa twĩ nayo ya mwaka ũyũ ĩno ĩrauga atĩ nĩ twerũhĩrio mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai twerũhĩrio nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai na ngĩciria nĩ ndĩreciragia atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũrerũhĩrio na nĩkĩ gĩkĩ kĩrerwo twerũhĩrio nĩgetha Ngai agĩe na ũgoci nĩkĩ kĩu hihi kĩroneka nĩ gĩkũrĩrĩire mũno nĩkĩ kĩu hihi kĩroneka kĩna maũndũ matangĩgocithia Ngai kĩu tũrerwo twerũhĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Na Isaia nĩ araria ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai onete thĩinĩ witũ. Ũngĩthoma mũraini wa 24 nĩ tuona atĩ nĩ arona mehia marĩa twĩ namo mothe na nĩ aratuona kũrĩa twĩhithĩte kũu we ũikaraga wĩhithĩte thĩinĩ wa mehia nĩ arakuona na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arenda gũka gũkũgarũrĩra mũtũrĩre waku nĩgetha ũrehe ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Rĩmwe nĩ twĩkorete twĩ maũndũ-inĩ tũkona ta tũtarĩ na njĩra ya gũthiĩ Nĩ tondũ maũndũ nĩ matũmĩire mũno, rĩngĩ tũkona nĩ tũrũgamire handũ hamwe mũno, ta ũrĩa ciana cia Isiraeli ciarũgamire handũ kĩrĩma-inĩ kĩa Horebu, na magĩikara mũno nginya Ngai akĩmera rĩu ambũrai hema. Na no nyende wĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩa kwambũra hema nĩgetha tũthiĩ na mbere. Tondũ tũngĩikara handũ hamwe mũno nĩ tũmenyeraga nginya mehia, tũkonaga tarĩ o ũndũ wa kawaida, tũkamenyera mũndũ ũrĩa ũngĩ tũkona tarĩ o mũndũ wa kawaida. No Ngai nĩ aratuona na agatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ arenda tweherere maũndũ macio ma gũtũra handũ hamwe mũno. He hĩndĩ ĩngĩ tũngĩikara ũguo tũkeyona ta tũtarĩ na ũma wa maũndũ marĩa tũreka, kana ta tũtarĩ na ũma kana nĩ tũkona muoyo. Mwathani arenda tũgĩe na ũma ũcio nĩ tondũ wa kũguũrĩrio na gũcenjerio mũtũrĩre witũ nĩgetha ũingĩrane na wendi wake. Na koguo rĩ, he hĩndĩ tũkiraga tũkaigua ta twĩ haraihu na tũharaihĩrĩirie Ngai mũno, na ũkona na ũkoria Ngai ciũria nyingĩ mũno, na ũkaigua maũndũ hihi marĩa waneka ma hau kabere ta mangĩkũgĩtĩra hinya, na ũkona maũndũ maku ma kĩroho matirakũrakũra. Ũrũgamĩte o harĩa, nĩ kũ mark time ũra mark time ta ũrĩa brigade mekaga, atĩ ndũra move forward kana ndũrathiĩ na mbere. Na Jesu agakuona agakwĩra atĩrĩrĩ, okĩte nĩgetha agũcenjerie mũtũrĩre ũcio, nĩgetha wambĩrĩrie kũgĩa na mũtũrĩre ũkũrehe ũgoci kũrĩ we. Isaia ĩyo twathomerwo kana ĩno ĩ thimũ-inĩ itũ mũraini ũcio wa 19, ũgatũririkania atĩ Ngai hĩndĩ ciothe akoragwo arĩ wĩra-inĩ wake wa gũtũcenjeria na gũtwarahũrĩra mĩtũrĩre itũ ĩrĩa ĩkomete na ĩgakua na ĩkamoca nĩ tondũ wa wega wake. Maũndũ marĩa tũrehagĩra rĩ, ti maũndũ oro ũguo, no nĩ maũndũ marĩtũma tũgĩe na kĩrathimo, maũndũ marĩtũma tũgocithie Ngai thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ, tũgocithie Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ona rĩrĩa twoimagara, andũ matuona makonaga riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, nĩ arenda tuonanie wendo wake, tuonanie wĩhokeku wake, na ona tuonanie ũrĩa Ngai angĩkĩra andũ arĩa endete. No tũtingĩka ũguo tũterũhĩirio mĩhĩtwa itũ, tũterũhĩirio hinya witũ, tũterũhĩirio wega ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa gũcangararĩra arĩa angĩ othe nĩgetha mamuone. Mwathani aroheo goci. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie nĩkĩ tũracenjerio, toria ũcio ũngĩ nĩkĩ ũracenjerio, kana nĩkĩ ũragarũrĩrwo nĩgetha gĩtuĩke kĩerũ. Mwathani arogocwo. Na twĩyũrie atĩrĩrĩ, kũgarũrĩrwo gũkũ rĩ, gũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Na twagarũrĩrwo rĩ, tũgũkorwo tũhana atĩa? Na tũgũkinya hau ha kũgarũrĩrwo na njĩra ĩhana atĩa? Na koguo rĩ, tũngĩrora ibuku rĩrĩ rĩa Isaia 43 kana 43, Isaia nĩerirwo andĩkĩre ciana cia Isiraeli, ciana iria Ngai endete mũno, akĩĩrutĩra agĩtua ciana icio cia Isiraeli rũrĩrĩ rwake, rwarĩ rwamũre na rũthure, agĩcitua atĩ nĩ arĩcigitagĩra. Na maandĩko makaria kũndũ kũingĩ makiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩkũrũagĩrĩra mbara ciaku, nĩ ndĩtwaranaga nawe. Jehova ũyũ akĩmahe kĩgunyĩ mũthenya, na akĩmahe kĩgunyĩ kĩu gĩgacenjia ũtukũ gĩgatuĩka tawa wao wa kuona ũtukũ. Jehova ũyũ akĩmaringia iria itune nĩ tondũ wa hinya wake, ona makĩgerera thĩ nyũmũ. Jehova ũyũ akĩmahe mana marĩ kũrĩa werũ-inĩ, agĩcoka akĩmahe maĩ kũndũ gũtarĩ na maĩ. Agacoka akoiga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ arĩa nyendete, andũ arĩa mahana kĩũma kĩa ritho rĩakwa. No maũndũ macio mothe makĩriganĩrwo nĩ Ngai na makĩambĩrĩria gwĩtukania na maũndũ ma andũ a Kanani. Mwathani arogocwo. Atĩ ona mahetwo makonio njĩra, makonio ũhoro wa kũhonokio, kũrutwo bũrũri wa ũkombo, magatwarwo bũrũri wa kĩĩranĩro, makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai amerĩire na ũrĩa amendete. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai akĩmatahithia kũrĩ andũ a Babuloni. Na amatahithia makĩambĩrĩria gũthĩnĩka, amwe ao magĩkuĩra kũu, arĩa angĩ magĩkũrĩra kũu marĩ o thĩna-inĩ. nginya magĩkinyĩrĩra hĩndĩ ĩno Isaia aroka kũmahe kĩĩrĩgĩrĩro. Ibuku rĩrĩ tũkona Ngai okĩte kũmera atĩrĩrĩ, atĩ ona angĩkorwo nĩ mũherithikĩte mũherithĩkĩte mũno, niĩ ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu kĩa atĩ nĩ ngũka kũmũhe mĩtũrĩre mĩerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũka kũmwerũhĩria kĩrĩkanĩro kĩrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mwariganĩirwo nĩkĩo, nĩ tondũ nĩ mwagĩtiganĩirie na mũkiumagara mũgĩthiĩ na njĩra cianyu. No Jehova aroiga atĩrĩrĩ, nĩ okĩte nĩgetha akũgarũrĩre na akwerũhĩrie kĩrĩkanĩro kĩu rĩngĩ, mũtwarane hamwe nake. Mũraini ũyũ ũrauga wega mũno, akoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Tondũ aneka hau kabere, Ngai ũyũ nowe wĩkĩte akamekĩra mau mothe monete akĩmekĩra. Na nowe ũramerĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Tera ũcio ũngĩ, ona Ngai agĩgwĩkĩra ũndũ mwerũ. Nĩ tondũ nĩwe ũreranĩra. Korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũraria akoiga atĩ nĩ ngũgwĩkĩra, no akinye handũ hihi akue atarĩ agwĩkĩra. No akinye handũ hihi mbeca cimũthirĩre. No akinye handũ ona onje. No akinye handũ age hinya wake. No Ngai we mwene nĩwe ũratwĩrĩra atĩ nĩ aroka gũtwĩkĩra ũndũ mwerũ. Mwathani aroheo ũgoci. Na koguo agĩtwĩrĩra maũndũ maya rĩ, ndaratwĩrĩra atarĩ na ũhoti, nĩ tondũ nĩwe wahotithirie ciana cia Isiraeli maũndũ-inĩ mau mangĩ mothe. Nĩ tondũ nĩwe ũkũgimarĩtie agagũkinyia mĩaka ĩyo wĩ nayo, no ahote nginya gũkũgarũrĩra maũndũ marĩa makũremeire hinya. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai ũcio twaranĩte nawe no egũgũcenjeria. Ithuĩ witũ nĩ kũmwĩhokera, tũmũnengere mĩtũrĩre itũ, tũmũnengere mĩciĩ itũ, tũmũnengere ciana icio citũ ciũrĩire ndawa-inĩ na njohi-inĩ, athuri acio aitũ maremeire na kũu kambĩ na kũrĩa kũngĩ, tũmwĩhokere ciana icio irathiĩ kũruta mahu na gũkũ bara-inĩ, tũmwĩhokere, tũmwĩhokere mĩtũrĩre itũ yothe, arĩa matuĩkĩte atĩ no nginya maheane kanyamũ kanini nĩgetha mateithĩke, tũmehokere nĩgetha Mwathani oke acenjie mĩtũrĩre yao. Mwathani arogocwo. Na koguo ũmũthĩ Jehova nĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ aroka gũtuonia njĩra na atũtwarithie nĩgetha tũmenye ũrĩa egũtũgarũrĩra, atũcenjerie, atũtuĩre maũndũ maitũ merũhe rĩngĩ, macoke ta ũrĩa matariĩ. Ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũkũgarũrwo mbere, tũgarũrwo ngoro citũ, nĩgetha twĩtĩkĩre kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ witũ, gĩtuonie njĩra, gĩtũthondeke, nĩgetha gĩatũthondeka tũtuĩke a kuonereria kĩonereria kĩega, ta ũrĩa Mathayo ithano yugaga atĩrĩrĩ, atĩ reke andũ mone Ngai ũcio wĩ thĩinĩ wakwa na matuĩke a kũmũgoca. Na hau nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ kĩambe kĩgarũre ngoro yaku. Kiugo kĩagarũra ngoro yaku, ũtuĩke wa gũcangararĩra thĩ, ũhane ta tawa wanĩkĩtwo handũ karĩma igũrũ, ũhane ta cumbĩ ũrĩ kũndũ thĩ ũracamia wega harĩa hothe ũrĩthiaga, nĩgetha ngoro yaku yagarũrũka, ona mũthiĩre waku nĩ ũkũgarũrũka, arata aku nĩ mekũgarũrũka, mũciĩ waku nĩ ũkũgarũrũka, na bũrũri nĩ ũgũcenjia wona ngoro citũ ciatuĩka cia gũcenjia. Mwathani arogocwo. No tũtangĩtĩkĩra ngoro citũ igarũrwo nĩ Mwathani, ona tũngiuga nĩ tũrenda kũgarũrwo nĩgetha Ngai onekane, tũtingĩgarũrũka ngoro citũ tũtarĩ tũramũnengera acigarũre. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩũria nĩ nĩkĩ kĩu kĩragarũrwo thĩinĩ waku? Nĩkĩ wĩnyitĩirie ũtũũraga nakĩo gĩtarĩ kĩagarũrwo, na nĩkĩo kĩgiragĩrĩria umagare na ũtuĩke wa kũhotana? Arauga atĩrĩrĩ, atĩ atũgarũrĩra mĩtũrĩre itũ-rĩ, atũcenjeria-rĩ, agĩa na ngwatanĩro na ithuĩ-rĩ, no nginya arĩĩgocithia na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Na akĩĩgocithia na ithuĩ-rĩ, nĩ kuuga atĩ nĩ tũronania hinya wake kũrĩ bũrũri wothe, kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, kũrĩ bamĩrĩ citũ. Andũ mamenye ithuĩ tũrĩ Akristiano, tũtige kwĩhitha rungu rwa mathagu ma kuuga ndĩ mũbithiĩ. No twambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũhonoki, no ndĩ mũhonoki wa PCA. Mwathani arogocwo. No to kugaga niĩ nĩ nũmagĩrĩra kanitha, no ũkĩrũmĩrĩra kanitha rĩ, ũrarũmĩrĩra wĩũ? Nĩkĩ ũreka thĩinĩ wa kanitha? Na he kĩũria ndĩyũragia, nĩ aigana mokaga nĩgetha mateithio nĩ kanitha, no we ndũrĩ kĩndũ ũkaga nĩgetha ũteithie kanitha nakĩo? No nginya tũgarũre meciria maitũ, twambĩrĩrie kuona Ngai akĩgocithia na ithuĩ, tuone ũrĩa tũngĩka thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ nĩ tũgũcenjio, tũmbĩrwo werũ ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, wendo wake ũtuĩke wa gũkinyĩra andũ othe, na ningĩ ona wĩhokeku wake ũtuĩke wa kuonekana mabũrũri-inĩ marĩ mothe. Twacenjerio mĩtũrĩre kana twerehĩrio mĩtũrĩre itũ, no nginya thĩinĩ wa kĩroho tũgarũrĩrwo na tũcokerio hinya ũrĩa ũrĩ wa kĩroho. Mwathani arogocwo. Na tũgĩcokerio hinya ũcio wa kĩroho rĩ, nĩ atĩ Ngai rĩrĩa rĩothe aratũhe kĩrĩgĩrĩro gĩa gũcokerio hinya rĩ, nĩ arĩtũheaga hinya na wendi ũcio mũingĩ wa gũtungata. Ũngĩkorwo ndũratungataga mbere, ũgĩe na wendo wa gũtungata. Angĩkorwo ndũrathiaga district, wambĩrĩrie kũgĩa na wendo ũcio wa gũthiĩ district. Tori ũcio ũngĩ kana nĩ athiaga district hihi. Mwathani arogocwo. Rĩu no gũkorwo tũkaga kanitha tu, twarĩkia kanitha tũkainũka, na nĩ ndona nĩ cianĩrĩrwo wega, na ona ndũrĩ wamenya wĩ wa district ĩrĩkũ na ũtũraga kanitha-inĩ. No wega kwĩyũragia ũguo. Ũtungata waku wa gĩkundi, na nĩ tondũ no wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa kanitha rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna makĩria ya kĩmwe no wega, no ndũkage kĩmwe, tori ũcio ũngĩ kana nĩ arĩ gĩkundi. Ĩ, kana nĩ athiaga gĩkundi ona kĩmwe gĩa kanitha. Nĩ tondũ nĩ watho wandĩkĩtwo ho, na no wega tũthiage ho tũkĩgocaga Ngai na tũmũgocithie twĩrutĩire. Rĩmwe nĩ gũthiaga ũgakora andũ nĩ macemania thĩinĩ wa gĩkundi kana district, no tondũ ũrĩa uma atongorie ndarĩ arakinya, gũkahana ta kũgagaire. Mwathani arogocwo. Na we wĩ hau na Ngai nĩ akũhete hinya, agakũhe mĩhũmũ ya muoyo, agagwĩkĩra kiugo thĩinĩ waku. Nĩ wega kũrũgama na ũkoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa ũtũhete hinya na wathani-rĩ, nĩ twambĩrĩriei, atũkinyĩrĩra harĩa gũtũkora-rĩ, nĩ tũgũtwarana hamwe. Mwathani arogocwo. No tũtigage kuonaga tarĩ o andũ amwe atĩ district ĩtangĩtongorio nĩ deacon kana elder, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtongoria. Ihinda nĩ ikinyu tũcenjerio, twerũhĩrio ũhoro wa mĩhĩtwa itũ, nĩgetha tũcokerere ũhoro wa gũtungata Ngai na kinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thaburi 51 nĩ ĩratũririkania atĩrĩrĩ, atĩ twĩre Mwathani atwerũhĩrie ngoro citũ, atũmbĩre ngoro njerũ, atũmbĩre ngoro theru, atũmbĩre ngoro ndumbe theku. Mwathani arogocwo. Na atũmbĩra ngoro ĩhana ũguo, no tũkũhota gwĩka wendi wake twĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ o mũndũ o mũndũ no ahoe Ngai amũmbĩre ngoro yake werũ rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha angĩkorwo nĩ ũrakuĩte nyina wa ng'ania, ũramuonaga ũkatua menyere na gũkũ, wahĩtũka na kanitha-inĩ ndũngĩikara mwena ũrĩa tondũ nĩguo aikaraga. Mwathani atũteithie tũmbĩrwo ngoro njerũ ya kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Tũkĩũmbĩrwo ngoro njerũ rĩ, na tũgĩcenjerio mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ tũrabatara gũtigana na maũndũ ma tene. Ĩra ũcio ũngĩ, tigana na maũndũ ma tene. Mũndũ ũcio wakuire, ciana ciaku icio waiguire ngoro ũru nĩ tondũ nĩ ciaregire Ngai, mũthuri waku ũcio wagũtigire, maũndũ marĩa mekĩkire na hau kabere, ona ũcio wagũtunyire mbia na maũndũ marĩa mangĩ mekĩkire, ambe ũriganĩrwo nĩmo, ambe ũcũthĩrĩrie Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ũngĩkuania mĩrigo ĩyo yothe, mũrango wa gũthiĩ matu-inĩ nĩ mũceke. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩingĩra ũkuanĩtie, no nginya wĩyaũre mĩrigo nĩgetha ũhote kũingĩra mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Twĩyaũre maũndũ mau ma tene, mau maratũma twage gũtungata Ngai, tondũ gĩkundi kĩna nĩkuo ithe wa ng'ania akoragwo, na nĩ anjĩkire kaũndũ, ndingĩingĩra gĩkundi kĩu. Tũrute twĩyaũre mĩrigo ĩyo nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai. Na nĩkĩo Isaia 43 mũraini ũcio 18 watwĩra wega mũno atĩ tũriganĩrwo nĩ marĩa mekĩkĩte tene na twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Na nĩguo ũyũ tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai e haha hamwe na ithuĩ nĩgetha atwerũhĩrie mĩhĩtwa na irĩkanĩro iria twerĩkanĩire nake. Mwathani arogocwo. Na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũnyitĩrĩire maũndũ macio, no nginya tũmarekie. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ rekia. Na no nginya ũndũ wa gatatũ twĩke atĩrĩrĩ, twĩnyitithanie na mũbango wa Ngai. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai arenda gũikarania na Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Mĩtũrĩre itũ yagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo hĩndĩ ciothe ĩkĩonania ũira wa mawĩko ma Ngai, ĩkĩonania ũira wa hinya wa Ngai, ĩkĩonania ũira wa ũrĩa Ngai acenjagia andũ, nginya andũ macemania nawe makoiga atĩrĩrĩ, ti itherũ angĩkorwo nĩ nyina wa ng'ania nĩ kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Tori ũcio ũngĩ kana no ũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. No ũrutĩrwo ũira nĩ mũndũ oige angĩkorwo nĩ Ngai wa ng'ania ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Shadrach, Meshach na Abednego nĩ marutĩirwo ũira. Danieli nĩ arutĩirwo ũira nginya nĩ mũthamaki akiuga na ti itherũ Ngai wa Danieli, Ngai wa Shadrach, Meshach na Abednego kumania na ũmũthĩ nĩo megũtũ Ngai ũcio nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte. Mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai no agĩtĩkia nĩ tondũ wa ũrĩa onire Ngai eka. Mwathani arogocwo. Mĩtũrĩre itũ yonanie wega ũcio wa Ngai, yonanie wĩhokeku wake. Na ũndũ wa gatatũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩkĩcenjerio, tũgarũrĩrwo, twerũhĩrio mũtũrĩre ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ rĩ, rekei tũamũkĩre. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ amũkĩra ũndũ ũcio mwerũ. Ĩĩ, tũtikae gũikara ta andũ matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Tũamũkĩre na ũhoro ũcio wa kwerũhia irĩkanĩro citũ na Ngai. Twerũhie ũndũ ũrĩa tweranĩire nake, ũndũ ũrĩa twĩrĩire thĩinĩ wa maandĩko make, tũmwĩre atwerũhĩrie nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo nĩ kĩĩ? Nĩ ũhoro ũcio wa ũiguithanĩrio wa andũ erĩ marĩ na ũndũ ũmwe matwaranĩte naguo. No mũno mũno tũkĩarĩrĩria haha rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa Ngai kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake na gũtũtaara atĩ tũcokerere njĩra ciake, na ithuĩ twacokerera hena marĩa atwĩrĩire nĩ egũtwĩkĩra. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ andũ meranagĩra. Ona nĩ kũrĩ andũ makĩhikania meranĩire maũndũ, amwe makĩranĩra kanitha-inĩ, arĩa angĩ makĩranĩra ciumbu-inĩ. Nĩ nĩ kũrĩ andũ makĩranire maya Ngai hikia, maya Ngai nĩ ngũkũhikia. Mwathani arogocwo. Na no wega yarĩ kĩ? Ciĩranĩro. Nĩ kũrĩ angĩ meranire atĩrĩrĩ, nĩ twambĩrĩrie kaũndũ gaka, no ũmũthĩ ũyũ nĩ matũirie. Nĩ kũrĩ andũ meranire atĩrĩrĩ, na ũngĩngĩra ciana anga ndũrĩ mũru. Na hau nĩho wendo wao wambĩrĩirie. Koguo rĩ, irĩkanĩro nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ amwe meheanaga nĩ tondũ wao na Ngai, nĩ kũrĩ angĩ meheanaga nĩ tondũ wao na bamĩrĩ ciao, na arĩa angĩ makeheana nĩ tondũ wa kũrĩa marutagĩra mawĩra, na ũgacaina ũkoiga rĩrĩa rĩothe ngũkorwo wĩra-inĩ ũyũ ndikaruta thiri cia wĩra ũyũ, na nĩ ndĩrutaga na wĩhokekeku na ngeka maũndũ macio mangĩ mothe. Ĩyo no njĩra ĩngĩ ya kuga nĩ ũkũnyitanĩra na andũ a wĩra-inĩ ũcio. Ona thĩinĩ wa bũrũri nĩ tuonaga andũ arĩa marutungataga thĩinĩ wa bũrũri, onao nĩ moyaga kĩrĩkanĩro na makehĩta, makoiga ndehĩta na ma atĩ nĩ ndĩtungatagĩra bũrũri ũyũ. No ndiũĩ kana nĩ makĩhingagia, no Mwathani atũteithie nĩgetha tũtuĩkage a kũhingia twehĩta mĩhĩtwa itũ. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ wehĩta hingagia. Ĩĩ, tondũ maandĩko maroiga nĩ kaba kwaga kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta no wage gwĩka atĩa? Kũhingia. Koguo rĩ, andũ nĩ mathiaga makĩerũhagia irĩkanĩro ciao. Na rĩu kwerũhia kĩrĩkanĩro nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũrarĩ na ũndũ mweranĩire na Ngai, nĩ ũrarĩ ũndũ Ngai akwĩrĩire, no ndũrathiaga ũũthingatĩte. Rĩu Mwathani arenda atĩrĩrĩ, Ũcokerere na wĩkĩre hinya mĩhĩtwa ĩyo rĩngĩ, uge atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩ ndĩroimĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ ndĩragĩte gũgũtungata thĩinĩ wa ikundi cia kanitha, nĩ ndĩragĩte gũgũtungata wega thĩinĩ wa bamĩrĩ yakwa, nĩ ndĩragĩte gũgũtungata wega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, no kumania na ũmũthĩ nĩ ngwenda Mwathani ũhe hinya rĩngĩ nĩgetha hote gũgũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ũhoro ũcio wa gwĩkĩrwo hinya mwerũ na kuoya mĩhĩtwa rĩngĩ nĩgetha ũtuĩke wa gũtungatĩra Ngai. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ĩrabatara werũhie ũhoro ũcio wa kwĩrutĩra gwaku, ũhoro ũcio wa kwĩneana ũtungata-inĩ, ũhoro ũcio wa kwĩruta ngoro yaku, mwĩrĩ na meciria na indo ciaku nĩgetha itungatĩre Ngai. Ngenagio mũno nĩ andũ a thiritũ ya Women's Guild makĩoya mĩhĩtwa atĩ nĩ ndĩrĩ nĩ ndĩrĩ wĩra wa Ngai mbere na waku kĩ twĩrutĩre. Toguo moigaga twambĩrĩrie ũhoro wa kuona Ngai, na twerutĩra Ngai nake nĩ arĩtũthiagĩra maũndũ-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na njĩra nyingĩ na nĩ tũgũciona iria twagĩrĩirwo nĩ kwĩruta nĩgetha tũtuĩke a kwerũhia irĩkanĩro. Na tũkĩrũhia rĩ, nĩgetha Ngai aheo ũgoci rĩ, no nginya tũrore nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩkũ ndĩrerũhia. Hihi nĩ gĩakwa niĩ na Ngai mwene, kana nĩ gĩakwa na kanitha tũrĩ othe tũnyitanĩire twĩ hamwe, kana hihi ona nĩ kĩrĩa gĩa bũrũri gĩa kwĩra Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. No no wega tũgĩthiĩ tũtuĩke andũ a kũmenya tũrerũhia ciĩranĩro citũ nĩgetha Ngai onekane na njĩra ĩrĩkũ, ona gĩaku gĩaku mwene, kana gĩa kanitha tũrĩ hamwe, kana bũrũri tũrĩ hamwe ithuothe twĩrutĩre nĩgetha Ngai agĩheo ũgoci, tondũ ũguo nĩguo tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩ tũkwamũkĩra twerũhia ciĩranĩro citũ? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩtuĩka a gũteithĩka namo? Wa mbere nĩ gũcokereria ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani arogocwo. Twacokereria ngwatanĩro itũ na Ngai, nĩ tũgũtuĩka a kũhurutĩra kĩrĩa kĩrahorerekeire, gĩcinga kĩu gĩaku kĩrahorerekeire gĩa ũtungata waku na Ngai. Na ta ũrĩa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 2:7 ĩratũririkania, nĩ harĩ na kĩĩranĩro gĩa atĩ twatoria gũkũ thĩ, nĩ tũgathiĩ igũrũ tũheo rũtha rwa kũingĩra mũgũnda ũrĩa warĩ wa Edeni, tũkarĩa itunda rĩrĩa rĩatũmire tũingatwo kuo rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Na kĩu nĩkĩo kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩnene mũno twĩ nakĩo. Ũhoro ũcio wakoragwo ũũ atĩ Ngai nĩ okaga akagĩa ngwatanĩro na ndundu na Adamu na Eva. Tũgĩe na ngwatanĩro ĩyo atĩ nginya akinyage handũ ta ũrĩa eraga Iburahimu ndungata yake, mũrata wake, kana hihi nĩ ngũmũhitha ndundu. Mwathani agakwĩhithũragĩria nĩ tondũ wa kwĩheana mũkagĩa ngwatanĩro nake. Mwathani arogocwo. Toria ũcio ũngĩ kana Ngai nĩ amwaragĩria. Ĩĩ, na angĩkorwo ndarĩ nderĩga gũkwarĩria, cokia ngwatanĩro yaku nake, nĩ mũkwaranĩria. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ wa kĩroho. Ũhoro ũcio wa kũgĩa na hinya mwerũ nĩguo gũtũma kanitha ũtuĩke na aruti a wĩra aingĩ, bũrũri ũyũ ũtuĩke na andũ mekũrũgamĩrĩra ũhoro wa ma na marũgame na kinyi magocithie Ngai, nĩ tondũ andũ nĩ megũkorwo thĩinĩ wa kĩroho marũgamĩte wega na kũringana na ũrĩa kiugo kiugĩte. Koguo andũ nĩ mekũgĩa na passion ĩyo ya gũtungata, andũ magĩe na wĩtĩkio makĩria nĩ tondũ wa ũhoro wa kwerũhĩrio kĩĩranĩro kĩao na Ngai mahinda mangĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ tũkwamũkĩra ũhoro wa kuoherwo kwa mehia na ũhoro ũcio wa gũtherio na thakame ya Jesu. Atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũka ahumbĩre mehia maitũ mothe, atũtherie, mũraini wa 25, atĩ atwehererie na atũhumbĩre nĩgetha tũtuĩke andũ ake kũna, tũtherio kũna, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe marekĩkĩte tũngĩhera mawĩhia macio nĩ tũkwamũkĩra tha cia Ngai, na tondũ cirĩ oho no arĩtũtheragia. Ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ, irathimo iria ciothe eranĩire nĩ cigũtuĩka cia kwerũhio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩikara kũringana na mũbango wake, ũrĩa kiugo gĩake kiugĩte, maũndũ marĩa eranĩire thĩinĩ wakĩo. No tũgũtuĩka a kwamũkĩra nĩ tondũ wa hinya ũcio wake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ wa kũgĩaga na authority kana na hinya ũcio ona na ũcamba ũcio wa kwĩraga andũ arĩa angĩ ũhoro mwega wa Jesu Kristo. Ũcio twarũgama handũ ona andũ mataratũĩ, ũkaigua wetwo pastor na ona ndũrĩ pastor nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ nĩ aigana marĩ metwo nĩ andũ ũgetwo kiugo ũkoria anyona na kĩ nĩgetha anjĩte ũguo. No hau nĩho tũrendwo tũkinye, atĩ nginya roho ta ũrĩa Jesu ahĩtũkire harĩa mbĩrĩra-inĩ na mũndũ ũrĩa warĩ na ndaimono amuona, watũraga ohetwo nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩ na ũrũme mũingĩ, amuona ambĩrĩirie kũria aiguĩrwo tha, tondũ nĩ amenyire roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Jesu. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na hinya ta ũcio, atĩ andũ matuona ona megũkĩte na ũru, ũru ũcio ũgathira na makambĩrĩria kuona Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo twĩnyitithanie na Ngai, nake nĩ egũtũhe hinya mwerũ. Wa kerĩ nĩ atĩ bũrũri witũ, society itũ, andũ arĩa tũikaranagia nao gũkũ nja, onao no marĩmenyaga kũna kwĩna Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ tũkũnyitithanio nake, na twanyitithanio ta ũrĩa ndĩmwĩrire, tũrĩonanagia ũtheri tũgacangararĩra thĩ, nao makamenya Ngai na makamũrũmĩrĩra kũna. Koguo rĩ, Bũrũri witũ no ũcenjirio nĩ wee na niĩ twerũhie ciĩranĩro citũ na Ngai na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩambarario thĩinĩ wa bũrũri witũ. Mwathani arogocwo. Na rĩu rĩ, tũkwerũhia atĩa? Toria ũcio ũngĩ, tũkwerũhia atĩa? Ũndũ wa mbere nĩ kũhera mawĩhia maitũ na ũhoro ũcio wa kwĩneana kũna kũrĩ Ngai. Kwĩneana harĩ Jesu. Tũthiaga atĩa hau hangĩ? Bwana asifiwe. Wĩneane na wĩneane biũ ũtetigĩirie. No ũkorwo ũtũrĩte ũkuĩte indo ithitũ ngoro, me, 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 njohero-inĩ na iria ingĩ ũhithĩte na ũkenjera kũrĩa kũngĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ Jesu arakwĩra wĩneane, wĩneane kũna. No ũkorwo ona hwaĩ ndũraire gwaku, no Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, macio mothe nĩ marĩa mahĩtũkĩte, ũka wĩneane mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. No ũkorwo ona nĩ kũrĩ na maũndũ ũtũrĩtie ngoro magatũmaga nginya pressure ĩkahamba. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũhorohio nĩ tondũ wa hinya ũcio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩre kũhera mawĩhia maitũ. Twĩtĩkĩre kwĩneana harĩ Ngai nĩgetha atuohere na atũteithie. Ta ũrĩa ibuku rĩa Atũmwo 3 rĩratwĩra atĩrĩrĩ, tũhere mawĩhia na tũthengerere Ngai, nake nĩegũtũthereria mawĩhia maitũ mothe na atuĩke wa kũmathengia na kũmatheria. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩhera, Jesu e hakuhĩ, nĩegũtuohera na atwerũhĩrie irĩkanĩro citũ nake. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mahoya na kwĩhinga. Tũhoe kũna, twĩhinge, twĩnyerekie, twĩrege nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ. Tũngĩaga kwĩnyihia, Tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu atĩ ũrĩa wĩnyihagia nĩ ambararagio, nake ũrĩa wĩambararagia nĩ kũharũrũkio aharũrũkagio. Na rĩrĩa twanyiha thĩinĩ wa maru maitũ, nĩ tũrĩhoyaga Ngai na agatũigua nĩ tondũ nĩ tũrĩmũmathaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũhoro wa kũhoya na kwĩhinga nĩ ũhoro wa bata makĩria. Ũndũ wa gatatũ na nĩ wa bata mũno mũno, na noguo ũngĩgũteithia ũhoro-inĩ wa mbere na wa kerĩ, nĩ ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ kaingĩ nginya mahoya marĩa tũhoyaga, tũhoyaga mahoya ma matũhũhũ maingĩ mũno. No korwo no tũhote kũhoya tũrũmĩrĩire ũrĩa kiugo kiugĩte-rĩ, no tũhoe mahoya magakinyĩra Ngai marĩ matarĩ na maũndũ maingĩ mũno. Wa kerĩ nĩ atĩ andũ nĩ marathikĩrĩria andũ arĩa marahunjia social media-inĩ, angĩ marĩ ma TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Mũgathikĩrĩria, mũkaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, mũkaga kũrorithania ahunjia ũũ, ĩ kiugo kiugĩte atĩa? Mwathani arotũteithia nĩgetha tũmenye kiugo, na twakĩmenya nĩ kĩrĩtũteithagia gũkũrana maroho, gĩgatũteithia gũkũrana Anabii a ma na mathara. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩ, no nginya tũmenye tũkũrũmĩrĩra njĩra irĩkũ ta ũrĩa maandĩko moigĩte nĩgetha tũgĩe na ngwatanĩro njerũ na Mwathani. Ũhoro wa kanana nĩ wa bata mũno, nĩ ũhoro wa kũgwatanagĩra ngwatanĩro ya irio cia Mwathani, Holy Communion. Nĩ tondũ toguo mũhunjia witũ atwĩra atĩ nĩ wega gũkorwo wĩ wa thiritũ ya arĩ na ariũ a Ithe witũ arĩa manyitanagĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ya irio cia Mwathani. Nĩ tondũ nĩ tũririkanagia ũhoro wa, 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 wa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai o hĩndĩ ĩrĩa tũramũkĩra irio icio cia Mwathani. Na rĩu koguo ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ ũrakinyanĩra kĩwango kĩu, o ũguo atwĩra tũmũmathe na nĩ egũtũteithia nĩgetha tũingĩre ithuothe, nĩ tondũ Jesu ndarenda ona ũmwe atigwo, tũrendwo ithuothe tũnyitanĩre nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na tũrĩanagĩre irio cia Mwathani twĩ hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ciĩranĩro cia Ngai tũcihe hinya mwerũ thĩinĩ witũ. Maũndũ marĩa tũngĩka tũmeke nĩgetha marehe ũgoci kũrĩ Ngai. Tumbũre na tũnua twitũ, twĩheane werũ na tũnua twitũ, tũtige gũkorwo atĩ no nginya twĩragwo twĩke ũndũ ũcio, no o hĩndĩ o hĩndĩ ũkerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Na rĩrĩa gwacetwo mũthenya nĩ kanitha, tũgoka ithuothe tũkeheana nĩgetha tũcokie ngwatanĩro ĩyo itũ na Ngai, nĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩa bata we mwene kwĩyumbũrĩra na kanua gaku. We nĩwe wĩtĩtwo na niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo. Ũndũ wa gatandatũ nĩ atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ ma ũtungata marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, maũndũ marĩa ma kũhutia ngoro yaku, ũhoro wa gũka gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kĩĩranĩro kĩu kĩerũ arakwĩrĩra, nĩ tondũ wa kwerũhĩrio mĩĩhĩtwa yaku, nĩ tondũ wa kwerũhĩrio kĩrĩkanĩro, ũke ũmũcokerie ngatho na indo ciaku, ũke ũmũcokerie ngatho na kwĩĩruta ngoro yaku, ũmũcokerie ngatho hamwe na bamĩrĩ yaku, nĩgetha mũgwatanĩrio thĩinĩ wa kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe witũ. Na ũndũ wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na wĩtĩkio na tũgĩe na ũndũ wa gwathĩka. Wĩtĩkio na gwathĩka. Na tũrathĩkĩra maathani ma Ngai, tondũ no tũkorwo tũkiuga nĩ tũracenjerio mĩtũrĩre, nĩ tũragarũrĩrwo, nĩ tũrerũhĩrio, no tũrerũhĩrio twĩtĩkĩtie atĩa? No nginya tũgĩe na wĩtĩkio nĩgetha twerũhĩrio irĩkanĩro citũ. Atĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũteithagia gũthengerera Ngai na ciĩranĩro ciake. Nĩ tondũ ciĩranĩirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, na ũtangĩtĩkia kĩrĩkanĩro ndũngĩciamũkĩra. Koguo tũgĩe na wĩtĩkio ũtũteithie gũthengerera harĩ ciĩranĩro icio. Tũgĩe na ũhoro wa wathĩki, atĩ ũtũteithie gũikara kũringana na ũrĩa kiugo gĩatwĩra, twagĩa na wathĩki ũcio. Na rĩu ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre kwamũkĩra kwerũhĩrio irĩkanĩro citũ nĩgetha tũrehere Ngai ũgoci, tũmũrehere na njĩra mwanya mwanya. Ngai arauga nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa kanitha witũ, ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. No ĩndĩ rĩ, nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa ngoro yaku? Nĩ areka ũndũ ũcio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Ta njũrĩria ũcio ũngĩ, we nĩ ũrenda gwĩkĩrwo ũndũ mwerũ? Nĩ aratwĩta nĩgetha atwerũhĩrie. Wona twehoka hinya wake na twacũthĩrĩria ũtheri ũcio wake ũtũcangararĩre, mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũtwarana na mĩthiĩre ya Ngai, nĩgetha tuonanie hinya ũcio wa Ngai. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ ũramenya harĩa ũbataire kũgarũrĩrwo? Nĩ ũramenya nĩkĩ kĩu ũtingĩarĩirwo nĩkĩo, nĩgetha Ngai oke akũiyũrĩrĩrie? Nĩ tũretwo twĩthuthurie ngoro citũ, tuone mĩtũrĩre itũ ĩtariĩ atĩa, nĩgetha twĩre Mwathani atũteithie na atũtongorie. Tũtigane na maũndũ ma tene marĩa matuohete, maũndũ ma agu na agu marĩa matũraga kuo. Ĩĩ niĩ nderirwo ũũ na nĩkĩo gũtathiaga. Twĩre Mwathani kuma ũmũthĩ tũrenda ũtwerũhĩrie kĩrĩkanĩro Nĩgetha ũtũcenjie, ũtũtue ciũmbe njerũ, marĩa ma tene mahĩtũke, na ũtũhe mũtũrĩre mwerũ wa gũtwarana hamwe nawe. Tũtuĩke a kũneana mothe kũrĩ Jehova, na nĩ egũtuĩka wa gũtũteithia. Twambĩrĩrie kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio, tũmwĩhoke, tũmũmathe, na tũthiĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu. Na nĩ ngwenda tũrũgame ithuothe nĩgetha tũkĩũria twĩũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũrenda Mwathani agwĩkĩre? Na tuona ikinya rĩa mbere nĩ kwamũkĩra Jesu, nĩ kwĩneana harĩ Mwathani nĩgetha atongorie mũtũrĩre waku, nĩgetha marĩa mangĩ mothe ta ũrĩa oigĩte thĩinĩ wa Mathayo 6:33 atĩ amba ũmathe ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu waguo, na macio mangĩ mothe nĩ mekuma thutha. No ũkorwo wĩ hau na no wende kũheana mũtũrĩre waku harĩ Jehova. Tũgĩcokera chorus ĩrĩa yuma ya mũico, atĩ waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, no woe ikinya rĩa wĩtĩkio ũke na nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Waigua mũgambo ũcio ndũkae kũmia ngoro, nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ĩrĩa ĩrorĩte ĩcokerere, kũrĩa kũragĩte mathĩna thĩinĩ wa bamĩrĩ matuĩke ma kũhorohio nĩ Jehova, nĩ tondũ nowe tu ũngĩhota. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũke na ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro, thayũ wa Jesu. Wĩ hau na no wende kũhonoka, ũka haha tũhoe hamwe. Ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Nawe mũrũ wa Ithe witũ Jesu arakwĩra, atĩ wĩ muoyo, no nĩ gũkua kwĩte arahũka. Maũndũ marĩa marenda thayũ ngoro-inĩ. Wĩ hau Jesu nĩ aretana nĩgetha akũhe thayũ, akwerũhĩrie mũtũrĩre. Oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ũke nĩgetha tũhoe hamwe. Wa Jesu nĩguo ndawa ya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Kwĩ nake wĩ hau ũkwenda tũtanahinga tũhoe hamwe nake. Na okorwo nĩ ũraigua hinya wa kumĩra haha, oya guoko na igũrũ nĩ tũgũkuona. Wĩ hau nĩgetha ũcenjerio mũtũrĩre waku. Ikinya rĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra Jesu agũcenjie, nĩgetha ciĩranĩro iria erĩire andũ ake cingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Wĩ hau na no wende kuga ndĩ haha Jesu, rekei tũhoe. Ngai Ithe mwene hinya wothe, we ciĩranĩro ciaku nĩ cia tene na tene, na we ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũgũtwerũhĩria irĩkanĩro. Nĩ twenda kwĩrekereria harĩ we ngoro citũ, meciria maitũ na mĩthiĩre itũ, bamĩrĩ citũ, mawĩra maitũ, bũrũri witũ, ciothe tũkenda gũcineana na kũrĩ we Mwathani ũcierũhie, na nĩgetha cituĩke cia kũgocithia. Tũteithie nĩgetha tuone maũndũ o marĩ merũ, tũteithie gũtigana na marĩa mahĩtũku, na nĩgetha tũkwĩhokere mĩtũrĩre itũ. Reke mĩtũrĩre itũ Mwathani ĩtuĩke tarĩ ũira gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, monage hinya waku, monage wega waku, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgũtwerũhĩria mĩtũrĩre itũ ũtũhe hinya mwerũ Mwathani, no tũtue amwe a aruti wĩra a ngwatanĩro-inĩ yaku. Tũteithie gũikara kũringana na mũbango waku, no tũteithie Mwathani gũkwamũkĩra thĩinĩ wa meciria maitũ, thĩinĩ wa ngoro citũ, na thĩinĩ wa mĩthiĩre itũ, nĩgetha ũtũteithie na nĩgetha twĩkage o kũringana na wendi waku. Na nĩ wega-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesu Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nĩ thengio mũhunjia witũ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa Jesũ. Rĩu nĩ ihinda rĩa ritana na mahoya ma mabata. Mahoya ma mahothi. Bwana asifiwe. Ĩĩ nĩ mahinda macio ma kũheana iheo citũ. Deacons. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi. Tũkwamba kũheana iheo citũ cia mũhothi. After that Sunday school nĩ magũkorwo makĩoya indo ciao. Then after that arĩa mena gĩcunjĩ cia 10 tũkũhera indo icio hamwe at the end. Thank you. Haya, deacons ya ngeri, ndĩrenda deacons ya ngeri haha. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi na vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yaimbia sauti zote nilizisikia. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi hivyo nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote ninazozisikia. Yale umetenda Baba yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Nimejipata ndani ya upendo wako, umekuwa kwangu mapumziko. Neema yako yanitosha, nikiwa nawe mimi niko huru. Yale umetenda Baba yote ni kweli, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni kweli, maana pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale umesema Baba, yote ni makuu, maana pia wayasema kwa upendo. Wewe ni Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, muumba mbingu na nchi, heshima zote ni zako Bwana, hakuna kama wewe. Umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Yale unasema Baba, yote ni kweli, Twambe tuikare thĩ. Bwana asifiwe. Twambe tuikare. maana pia wayasema kwa upendo. Ngwĩciria rĩu nĩ ihinda rĩa Sunday school. Sunday school ndĩreciria nĩ mwĩbangĩte wega, ũguo ndĩreciria mũrũgame haha arĩa mara receive indo ciao, I mean indo cia Sunday school kũringana na ũrĩa mũbangĩte, na ndĩreciria andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtwanjia kĩonereria kĩega nĩ Sunday school, arutani a Sunday school moke, akorwo kũrĩ ageni ciana wapeti makĩtũhe ũhoro. Bwana asifiwe. Twĩ haha mbere yanyu aciari aitũ nĩgetha tũteithanie ũhoro wa gũthiĩ na mbere gwa ciana cia cukuru ũyũ wa kanitha, that is Sunday school, na nĩ twagĩte materials cia gũgakorwo nacio April, na gũtirĩ na hĩndĩ ĩngĩ tũngĩũka haha mbere tiga mweri ũyũ wa kerĩ, tondũ in every month there is always a group, na nĩkĩo twoka mbere tũrenda mbeca cia April nĩgetha tũhote gũkorwo na gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩa thikũ 3 na nĩ kĩrĩaga mbeca ciringi 150,000 will be good for us. Na ũngĩaga gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ ũkwĩharĩirie biũ rĩ, wĩgahere please. Nĩguo tũra we are appealing to you parents nĩgetha tũgakorwo na gĩthomo kĩega na kĩo, na gĩthomo kĩa Bible study 3 consecutive days, na arutani nĩ merutĩire onao, ona magĩthomithagia no merutĩire. Koguo wewe nawe wĩ mũciari wĩrutĩre nĩgetha kĩondo gĩkĩ kĩgĩe na kĩndũ gĩa gũthiĩ gũkagũra books icio nĩgetha tũhote gũthomithia ciana. Karibuni arutani, ũkai tuonanie support ya ũrĩa twĩharĩirie nĩgetha tũhote gũsupport kinya ciana ici twĩ nacio. Karibuni, karibuni. Na nĩngwanĩrĩra mbeca iria ndũmĩirwo na thimũ, nĩ ndũmĩirwo nĩ wa Ngũi Gĩcini ciringi 700 irĩ thimũ-inĩ. Mwalimu Elizabeth Moshe nĩ andũmĩire 1000. John Mũrage, acio nĩ arĩa matwarire kwaya kũndũ. Bena John, Elder John Mũrage nĩ andũmĩire 1000, na Martha in absentia, Martha wa Warũgũrũ nĩ andũmĩire 1000. Koguo acio ciao ciĩ thimũ-inĩ na inotwo down nĩgetha ihote kũ retrieve irutwo, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩ na that contribution in the children ministry. Na ciakwa nĩ ngũkĩruta irĩ haha, na wakarengo tondũ nĩ athiĩ kũ prepare cai wa ciana nĩ andigĩra ciringi 500, mũhũrĩre irũhĩ. Ciakwa nĩ ngũkĩanĩrĩra 1500 cia share. Elder Wainaina nĩ atũmanĩte na bahasha ĩrĩ haha, ĩna kĩ? Ĩna 1000, mũhũrĩre irũhĩ. Moses, Elder Moses, Elder Moses Kuria ngiri ĩmwe thengio. 500 kũrĩ Nancy. Elder Mrs. Mũrĩithi nĩ arehire ciringi 1000, thank you. Teacher Jane nĩ arehire, nĩ arehe ngiri, mũhũrĩre irũhĩ, mũtirahũrĩra arutani aya na nĩguo merutĩire mawĩna-inĩ erĩ. Gladys nĩ arehe 1000, thank you, God bless you. Warĩnga etagwo taniĩ Margaret nĩ aruta 1000, mũhũrĩre irũhĩ. Joan nĩ aruta ciringi 1000, mũhũrĩre irũhĩ. Eric, Eric mwarimũ 1000 nĩ atũhũrĩrwo rũhĩ. Christine 500 nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Teacher Charles mbeca nyingĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. 1000 kũrĩ Teacher Caro Kagũrũ. Rĩu nĩ tũkũria aciari nĩ mona arutani nĩ marutĩire maita merĩ. Kagũrũ mbeca nyingĩ, thank you, mũhũrĩre irũhĩ mwakĩnanda mwarimũ. Arutani nĩ merutĩra gũthomithia na kũruta aciari na ithuĩ tũrute, tuongererei tũkahota kũgũra material icio hĩndĩ ĩyo yakinya. It is your turn now, please come forward and support the children ministry. Wakanja mwarimũ wa Sunday school ngiri yake ĩrĩ thimũ-inĩ agũtũmĩra ũ thiĩ ũtũme ũ he mark nĩ ngũrutania wĩna namba yakwa ngũrutania hamwe na cia acio angĩ magũtũmĩte. Nĩ cigana? Nĩ ngiri. Mũhũrĩre irũhĩ ona ĩtakinyĩte. Bwana asifiwe. Nĩtũke nĩtũke nĩgetha tũteithie Sunday school. Twambĩrĩrie mwena ũrĩa tafadhali, arĩa marĩ mwena ũrĩa moke nĩgetha tũteithie ciana ici. Nĩ tũrona nĩ irutĩtwo wega, nĩ mũrona they are all informed na nĩ ciana nyingĩ. Ona ngwĩciria korwo nĩ ta cukuru wa DEB nĩguo ĩigana, andũ acio nĩ aingĩ mũno. Karibuni to support Sunday school na nĩgetha magĩe na that strength ya gũthiĩ na mbere. Worship no matũheage rwĩmbo. Let us support our children. Kũu nokuo twarĩ na nokuo tũkũrĩire. Vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti yako yanizidia sauti zote nazosikia. Asanteni sana, thank you very much. Roho ya gatagatĩ, roho cia gatagatĩ tafadhali, nĩ ithuĩ twetereire. Wewe ni zaidi Wairimũ vile nilivyoambiwa juu yako, tena sauti zote yanizidia sauti zote ninazozisikia. Asanteni sana, asanteni sana. Yale umetenda Baba, yote ni makuu, maana wayatenda kwa upendo. Kei tũrũgame na arĩa mena tithe makuhĩrĩrie. Mũndũ ũtarehete indo cia Sunday school no aikie kĩondo gĩa Sunday school, na arĩa mena tithe ũkai nĩgetha tũhoe hamwe. Tithe, karibuni. Rekei kei twĩnyihie mbere ya Mwathani nĩ ũndũ wa iheo ici twĩ nacio. Jehova Ngai, o we mwene hinya wothe, Jehova Ngai, we ũiyũrwo nĩ ũtugi mũingĩ, Jehova Ngai, we ũrĩ tha nyingĩ, Mwathani o we ũikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, Jehova Ngai twambararĩtie ngoro citũ na kũrĩ we nĩ tondũ mwĩhoko witũ nĩ kũrĩ we Jehova Ngai. Gĩtũrekere mawĩhia maitũ Mwathani, na nĩgetha ona magongona maya maitũ twaruta Jehova magĩrĩre maitho-inĩ maku. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na njĩra nyingĩ. Jehova Ngai nĩ ũrathimĩte mĩgũnda itũ ona kũrĩ na marigo na indo ingĩ nyingĩ. Ũgatũrathima na mahiũ Jehova Ngai, ũgatũrathima na mawĩra, ũgatũrathima na biacara Mwathani, ona ũgatũrathima na arata matũiguagĩra tha magatũhe kĩndũ. Jehova Ngai, na nĩkĩo tũkĩte haha Jehova Ngai twamũrĩte imwe ciacio ihana mĩhothi ona ihana icunjĩ cia ikũmi ona mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ Jehova Ngai. Ngoro citũ ikenete na igũgũcokagĩria ngatho. Ona angĩ nĩ tũraruta Mwathani nĩ ũndũ wa mahoya ũcoketie. Ngoro citũ ciĩna ngatho nyingĩ. Amwe aitũ nĩ tũkĩte haha Mwathani tũkĩruta indo citũ na njĩra ya mahoya, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ twĩrĩgĩrĩire Jehova Ngai atĩ nĩ ũgũtwerũhĩria maũndũ maitũ. Mwathani ngoro citũ ikwerekeire, ona Mwathani ikiugaga nĩ wega ciĩna mahoya. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku Ngai. Na tondũ Mwathani memenyi nĩ nyingĩ Jehova Ngai iria ciũkaga gũtwanangĩra indo citũ. Jehova Ngai ithuĩ Mwathani twerekereria harĩ we, na nĩgetha Mwathani ũtũgitagĩre kũrĩ cio. Memenyi imwe nĩ ciũkaga na njĩra ya conmen, arĩa mokaga thimũ-inĩ citũ Mwathani matũmĩtwo nĩ mũcukani na magoka makaiya indo citũ. Arĩa angĩ mokaga mĩciĩ na njĩra ya wara, ona arĩa angĩ mokaga na njĩra ĩngĩ Jehova Ngai. Mwathani tũteithie no tũgitĩre kũrĩ memenyi icio. Memenyi ingĩ ciũkaga na njĩra ya mĩrimũ Mwathani, o rĩrĩ tweharĩrĩria Mwathani na rĩrĩ watũrathima, igoka gũtũiya indo citũ na gũtũiya gĩkeno Jehova Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũgitĩra kũrĩ memenyi icio. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũhitha, na nĩgetha ona tũkĩhũthĩra indo citũ Mwathani tũhũthĩre twĩna kwĩnyihia kũingĩ, ona tũhũthĩre ona tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte magegania. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo icio Jehova Ngai. O tũkĩmenyaga kũrĩ angĩ Mwathani marakũhoya ũmarathime Mwathani. Jehova Ngai matuge na wendo waku Ngai. Ona angĩkorwo matiririkanĩte nginya gũkũgwetera na ihoya, Mwathani maririkane ngoro ciao nĩ cinamĩte. Mwathani kĩmarathime. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩratũririkania atĩ nĩ ũgũtwerũhĩria maũndũ maitũ Jehova Ngai. Jehova Ngai ngoro citũ nĩ cietereire o Mwathani ciĩna gĩkeno na gũkũngũĩra ciũĩ atĩ Jehova Ngai nĩ ũgũtwĩka wega. Jehova Ngai erũhia meciria ma athuri ona ma atumia. Jehova Ngai erũhia ngoro cia athuri ona atumia, na nĩgetha ũgĩũka kũmacerera o mamenye, na nĩgetha Mwathani maikare metereire Jehova Ngai kuma kũrĩ we. Jehova Ngai twĩke magegania maku Ngai. Jehova Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgũtũgarũra na njĩra nyingĩ. Arĩa tũtatuĩkĩte athuri ega Mwathani tũtue athuri ega Jehova Ngai. Arĩa tũtatuĩkĩte atumia ega Jehova Ngai tũtue atumia ega. Arĩa tũtatuĩkĩte aruti a wĩra Mwathani tũgarũre tũtuĩke aruti a wĩra ega. Arĩa Jehova Ngai tũtathĩkĩte nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova Ngai tũgarũre. Jehova Ngai arĩa tũtatuĩkĩte aramati ega indo ciaku Jehova Ngai tũtue. Na nĩgetha Mwathani indo iria ũtũhete ihote gũtungata mĩciĩ itũ na njĩra njega. Jehova Ngai amwe nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra njĩra indo citũ na njĩra ĩtarĩ njega. Amwe ona amwe aitũ ingĩtarwo iria ũtũhete na iria ihũthagĩrwo mĩciĩ itũ. Jehova Ngai iria ihũthagĩrwo mĩciĩ-inĩ itũ nĩ nini gũkĩra iria ihũthagĩrwo na nja. Jehova Ngai tũteithie kũgĩa na ũũgĩ na njĩra ya gũtungata na indo iria ũtũhete na nĩgetha irehe irathimo, na nĩgetha ihote kũgarũra andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie ona arĩa matũkuhĩrĩirie, ona tũkonaga nginya cia kũigana cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Kũrĩ ciana ciagĩte gũthiĩ cukuru Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhũthagĩra indo citũ iria ũtũhete. Kũrĩ angĩ magĩte gũthiĩ college Jehova Ngai nĩ tondũ aciari ao nĩ magĩte kũhũthĩra indo iria Jehova ũtũhete na njĩra njega. Mwathani gĩtũhe ũgĩ ona ũmenyo wa kũhũthĩra indo. Kũrĩ angĩ mararĩa thĩna makaga kũrĩa irio cia kũigana nĩ gũkorwo indo iria ũheanĩte mũciĩ ũcio itirahũthĩrwo na njĩra njega. Gĩtũgarũre meciria maitũ ona ngoro citũ na nĩgetha Mwathani kũmatha gwitũ gũtikage gũtikage gũtuĩka o kwa burĩ na nĩgetha kũgĩe na umithio kũrĩ arĩa mabatairio nĩ ithuĩ ona nĩgetha mwĩhoko thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ona nĩgetha mwĩhoko thĩinĩ wa mawĩra maitũ kwagĩrĩre. Jehova Ngai tũteithie gũtuĩka andũ ega thĩinĩ wa kũramata indo Jehova Ngai. Gĩtũgarũranie nyũmba-inĩ citũ Jehova Ngai. Gĩtũrehere meciria merũ Mwathani ma kũmatha indo ciaku iria ũtũhete. Gĩtũhe meciria merũ ona ũigĩrĩrĩki mwerũ Jehova Ngai. Na nĩgetha mathĩna marĩa marĩ kuo gatagatĩ-inĩ gaitũ manyihanyihe. Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ kiugo ũtũhete mwaka ũyũ Jehova Ngai atĩ nĩ ũkũgarũrania maũndũ maitũ. Ithuĩ tũkwĩiga harĩ we Mwathani atĩ ũtũhe ũgĩ. Jehova Ngai ũtũhe ũramati mwega. Jehova Ngai ũtũhe nginya hinya wa kumagara na nĩgetha tũkinyĩre icio irathiĩ kũra. Jehova Ngai atĩ tũkinye handũ tuge aca atĩ ũũ tũtigũcoka kũhũthĩra mbeca citũ naguo ona indo citũ atĩ nĩ tũkũgarũrũka na nĩgetha tũhũthĩre mbeca citũ ona indo citũ kũringana na maũndũ marĩa mararehe umithio. Jehova Ngai tũririkane maũndũ mamwe twĩkĩte na indo iria ũtũhete Mwathani itirĩ na umithio. Maũndũ mamwe twĩkĩte Jehova Ngai matũtwarĩte nginya ũgwati-inĩ. Jehova Ngai tũteithie gũtua matua maitũ na njĩra ya kwĩmenya maũndũ marĩa twĩkaga na marĩa matũthiũrũrũkĩirie na nĩgetha Mwathani tũhote kũmathurania tũmethe marĩa mangĩtũtwara wega-inĩ waku ona marĩa mangĩtũma tũnyamarĩke. Jehova Ngai tũhe ũtugi waku Jehova Ngai na nĩgetha makinya maitũ magĩkinya kinya Mwathani matũtwarage o kũrĩa irathimo ciaku irĩ tũkĩgeria gũcokanĩrĩria Mwathani ona tũkĩgĩa mahinda ma gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte wega Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ watũgarũrania ciana citũ nĩ igũkena. Nĩ wega Mwathani tondũ watũgarũrania atumia aitũ nĩ megũkena. Nĩ wega nĩ tondũ watũgarũrania athuri aitũ na nĩ megũkena. Watũgarũrania ayuthi aitũ nĩ megũkena. Watũgarũrania aciari aitũ nĩ megũkena. Watũgarũrania ona arĩa matũthirigicĩirie ona bũrũri witũ nĩ ũkwagĩrĩra. Mwathani tũgarũre nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũtwendete. Jehova Ngai ngoro citũ igũikara cietereire na nĩ tũĩ Mwathani nĩ ũreka maũndũ merũ. Jehova Ngai meciria maitũ nĩ mekũgarũrũka metereire ũndũ mwerũ na Mwathani twĩna wĩtĩkio ũcio Mwathani atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ mega Ngai. Rathima acio magwetereire Jehova Ngai. Rathima ciana icio Jehova irakũhoya na arĩ korwo aciari ao no magarũrũke Jehova Ngai. Nĩ gũkorwo kũrĩ ciana ihoyaga mahoya ikũhoya na agĩkorwo aciari ao managĩa ũgĩ. Jehova Ngai hingia mahoya ma ciana icio. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa iheo ici ciĩ mbere itũ. Jehova Ngai nĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ maku Ngai. Tũteithie ta kanitha gũciĩrutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha irehe irathimo ciaku kanitha-inĩ waku. Tũrahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Asanteni sana. Nĩ wega nĩ tũthiĩte wega na nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ. Nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwatũ accommodate na nĩ ndĩrenda tũkiuma ciana nĩcio cikwamba kuma twĩtĩkĩrie ciana ciambe ciume nĩgetha cicoke na harĩa nĩ ciageria gũkirĩrĩria mũno tondũ ingĩ cirokire o kĩroko nĩgetha cirĩe na kĩndũ cingĩnyua na cingĩrũma. Rekei tũrũgame tuge kĩrathimo. Naguo wega. Tũkuma na rwĩmbo namba 154 rũrĩa rwerũ na rwĩmbo 122 rũrĩa rũkũrũ, na nĩ ngũria aciari mwĩtĩkĩre tu ciana ciambe ciume nĩgetha procession ĩcoke yume na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo. Na nĩ ndĩramwendera wiki njega, Ngai amũrathime na amwende. Niĩ ngotongaragia ĩtagwo Jennifer, na makĩria ma ũguo nĩ nyenda Kristo arĩ mwathani mũhonokia wa ngoro yakwa. Kwa marĩtwa makwa nĩ Privel Nyahũthie wa Mwangi, aciari akwa me na nĩ ndĩmendete ona Ngai, na nĩ na ndauga thank you. Ngai Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe, na nĩendaga mũno kũherwo mehia, o ũrĩa werira akamũiyũkia, na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie, no amũteithagie o hingo ciothe. Jesu nĩakũre me ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, karĩ mũrĩ muoyo nĩamwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Hallelujah. Lord, he's very good. He's very good. He's good to me. The Lord is good. He's very good. He's very good. He's good to me. Sing around and cry his wonderful deeds. Shouting around his wonderful praises. Have your soul not forget his wonderful deeds.